Maabitha a kurigita mahiũ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ manĩrĩire ũgwati wa mũrimũ wa kũgũrũka kwa ngui ũrĩa ũronekana atari wambĩte hema matũra-inĩ ma Mũruka na Makenji Kandara gũkũ Murang'a, mũrimũ ũrĩa wĩrĩga gũthinikania mũrutwo ũmwe ũreka kĩgeranio gĩa KCPE o mwena ũyũ. O hindi aikari a gũkũ nĩ makoretwo magĩtũngio tharĩko cia kũrũmwo na kũharwo nĩ ngui ica ikuhĩ, ngui iria itiramenyekana kana nĩ ikinyĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ wa ica ikuhĩ kũrũmwo arĩ mũrutwo ũreka kĩgeranio gĩa KCSE cukuru-inĩ wa Guthuru, mwarĩ wa nyina na ũrĩa wĩrĩga gũkua onake thutha wa kũrũmwo. Na mathaa ma kũinũka mainũkĩte e njĩra-inĩ o hĩndĩ aringa rũĩ, atanakinya hau haretwo Makuti, hau nĩo acemanirie na mũtino wa ngui yumĩte na kũu gĩthaka-inĩ ĩkĩmũrũgĩrĩra agĩthiĩ kũra ĩgĩkorwo nĩ amũrũma kũgũrũ. Ũrigiti wa mũrimũ ũyũ nĩ wa ngarama ya igũrũ, makiuga o cindano nĩ ciringi 800. Wabici ya mũmbunge wa Murang'a Sabina Wanjiru Wachege harĩ we mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩyumĩria na gũteithĩrĩria kũheana ndawa ici. Nĩ tũrĩkĩtie kũrehe ndawa ya gũtheca ngui na wĩra ũcio nĩ ũkwambĩrĩria na nĩgetha ngui ithecwo kũgirĩrĩria mũrimũ ũcio gũthiĩ na mbere gũtamba. Nĩ ndeto ya hinahi yamũkĩrĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Murang'a, onao makinyĩte itemi rĩa kũnyagia njanjo ici matũra-inĩ, aikari nao makinyĩrĩria kũhang'ĩrwo ona ihenya nĩguo kũmateithũra ũgwati-inĩ ũyũ. Nĩ tũrehete ndawa dispensary ya Guthuru na Mũruka, na nĩ tũroria aikari othe a matũra maya arĩa mangĩkorwo mena thĩna ũcio moke Guthuru kana mathiĩ Mũruka dispensary na nĩ mekũheo ũrigitani. Mũrimũ wa kũgũrũka kwa ngui nĩ ũgwati ũmwe mũnene makĩria ũngĩaga kũrigitwo. Mũirĩtu ũyũ tiwe wa mbere gũkorwo agĩtharĩkĩrwo nĩ ngui ici, rendekithia rĩa njanjo gũkorwo ĩkĩheo ngui cia itũra rĩrĩ rĩgĩthiĩ na mbere na gũikio nĩguo kũmethemia kuma ũgwati-inĩ wothe ũngĩmatũnga. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Kareithi wa Mũnene.